Hama ritwa njitagwo Mercy Wangui Kariuki. Nyumite Nyeri county lakini muthuri wakwa aumite Makueni. Hagukura ndari na aciari mari na kio muno na aciari mehotete. Ni mahotire gututhomithia turi ciana kenda na ithuothe tukirikia thukuru. No nitanamba kurikia thukuru ni ndagire na mwana. Tondu ni ndendaga guthoma wira wa njuiri, no baba njithie ngathome wira wa catering. Na ndathoma catering ndiarutire, onakorwo ni ndarutire wira kundu kwega American Embassy ndiakenire ni gukorwo ngiruta wira kuu. Ndarikia kurisign kuma American Embassy mieri 6 niguo ndambiririe guthomera wira wa kuthondeka njuiri. Ndathomire mieri 19. Kenya School of Hairdressing. Hindi yo yari haria opposite UK na Kumati. Na ningithie guthoma njuiri ndiendaga gutuma, ndendaga gutinia njuiri cia thungu, ahindi, Somalia, andu aria mari na njuiri huthu tita njuiri cia afro. Ndendaga guthondeka njuiri ici cia kigeni, Caucasian hair. Ndarikia guthoma, itanarikia guthoma fiu, my sister akeni connectera attachment Farouk Salon, the mall. That was hiyo ilikuwa salon the biggest in Nairobi. Ngiambiriria kuruta wira wa gutaithiriria tondu ndakoretwo hindi ndauma cukuru, ndiari na experience na ndiari na client. Ngiruta uhoro wa gutaithiriria guthambia client, kuhata njuiri wona yatinio, gwika manicure pedicure. No hindi ria mundu ucio wakwa ndorire etagwo Farouk akindora akinjira ndige gwika ati, ndige gwika manicure na ndige guthambia, concentrate na guthondeka njuiri. The front is so yummy. Okay, how ndandikitwo ni ndaikarire miaka mingi muno kinya ngithondeka ritwa riakwa rikiagira fiu, kinya ngigia na kundu andu manjitaga na kou njathie ngamathondeke njuiri ciao hindi ria mareka uhiki, hindi ria mari na maundu mao marenda magwikenia ngathie. Ni thiaga kinya guthondeka ageni mokite kuma na kou nja magoka Kenya, ni ndimathondekaga na ni thondekete andu anene muno tondu na ni thondekete Charles Clinton. Customer kwa ingi ni ahindi, athungu, Somalia na most of Ethiopian aria mari na njuiri huthu. Njuiri ici tukoragwo tugithondeka ti andu ingi muno Kenya, ithue African, ithue andu airu tukoragwo tugithondeka. Ni andu anini muno mahotaga guthondeka njuiri ici cia andu aya. Andu aya moka guku Kenya, tuge muthungu ni oka Kenya, rĩngĩ ona ni ararega we muthondeke njuiri ukona totoi kumuthondeka. Ndarutire wira kuria kwa Farouk Salon, the mall, miaka 18. Na ngiona ni hotete kuruta wira wa njuiri nyandikitwo ni mundu na ngakorwo ngithondeka mbeca ciakwa ciranjigana na ngakorwo ngihota guthomithia ciana ciakwa. Ngiuga nani no nyende guteithia andu angi. Thie hingure wira handu hakwa, nyandike andu ndimathomithie guthondeka njuiri toria ni ndathomithirio. Na umakure niguo ngikinya miaka yakwa ya kuretire, client aria ngakorwo ndigaritie ri nao magathie na mbere nao kumathondeka. It's not wira wa guthondeka njuiri ni njuiri. Koguo we ni umenye wira uria uraruta na hari urahota kuwinira client yaku, na hari urahota kuona client ni arahota gukurehera client ungi. Client mundu a maintainaga ni gutumira product njega, kuruta wira mwega na duka kire mbeca iguru. Wikire akorwo ni gutinia njuiri ukarihia mbeca iria urona ni ciganaire ni level yo ya gutinia njuiri. Akorwo ni gwika blow dry ukona level yo ni ya gwika blow dry. Akorwo ni gwika kala ukona level yo ni ya gwika kala. Koguo wira uyu witu nukoragwo na challenge nyingi muno, na undu uria mundu agirirwo ni gukorwo akimenyerera ni miario yake ria rauma kanua, wira uria uraruta, haria nginyite hau. Gukoma ni njuiri, gukira ni njuiri, guthie ni njuiri, kuria ni njuiri. Wira wa njuiri no ta wira ta accountant, ta doctor, ta any other job. So mwana akorwo ni arenda guthoma njuiri reke athome.